Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na ngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno karibu sana na make sure nĩ wa subscribe. Tũraria ndeto cia Miriam wa Mũthũngũ na nĩ acokeirie ngatho Mũthee Ngai na Karagũ Mũraya nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte mũciĩ gwake. Reverend Mũthũngũ mũthuri wa Miriam wa Mũthũngũ agĩkwa kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara nĩ akagĩra mũtumia hamwe na ciana ciao ithatũ nyũmba no ndiakorirwo yarĩka. Mũthee Ngai ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ wa mũtigairĩ Pastor Mũthũngũ hamwe na Karagũ Mũraya kana Mr Wonderful nĩ makorirwo makĩrehe andũ hamwe magĩcanga mbeca cia kũrĩkia nyũmba ĩyo ya Pastor Mũthũngũ akagĩra mũtumia na ciana. Through mĩtandao ya Mũthee Ngai ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra tuge mwaka ũyũ nĩ akoretwo agĩshare mbica cia ũrĩa nyũmba ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Na Miriam wa Mũthũngũ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ gĩkeno na nginyagia maithori nĩ onania ũrĩa wĩra mwega ũrathiĩ na mbere mũciĩ gwake na akorwo akĩonania waki wa nyũmba ĩyo kũhĩtũkĩra page yake njerũ ĩrĩa aretania na rwĩmbo rwake rũrĩa rũkinyĩte views milioni 1 mwena-inĩ wa YouTube. This is the first time ya Miriam gũkorwo agĩshare ndeto cia mwako wa nyũmba ĩyo thutha wa mũthuri wake gũkua, na Miriam nĩ acokia ngatho kũrĩ Karagũ na Mũthee Ngai auga harĩ mũthuri wake na harĩa mũthuri wake angĩkorwo arĩ nĩ arona atĩ andũ matiamũrekirie na nĩ akenete mũno. Auga Mola na kuomba ubariki Reverend Ben na Karagũ Mũraya kwa kazi nzuri walioanzisha kwa kumalizia nyumba. Ashoka akorwo agĩkĩra emoji cia gũita maithori na hisi mume wangu akona furaha kuona jinsi mmetushikilia, mliongea na Wakenya na wakatusikiliza kwa kujitolea kwao. Athiĩ na mbere na gwĩkĩra emoji cia maithori na kwa upendo mkuu Mola zidi kuwabariki na familia zao. The house is almost done. God bless you forever. Wote mliojitolea mpaka kutuombea feel appreciated. Ni akorwo agĩkĩra mbica cia nyũmba ĩyo na nĩ tuona atĩ nĩ njĩkĩre tiles na nginyagia sink na mwako nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩka. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.